Urari mubango wa kuhuria mitaro ya giko iria irerikana gukorwo ikiruta giko kuuma nyumba-ini ici na gukionereria nginyagia njui-ini undu uria ukoretwo uri gwati munene kuri aikari a mwena uyu. Uhoro uyu ukite thiku nini kuma aikari a mwena uyu guteta kuumana na mai ma giko maria makoretwo makionererio rũĩ-ini kuria matahaga mai ma kuhuthira. Akiaria hindi ya mubango uyu abitha wa ugima wa mwiri mwena wa Kiambu wa Njiro Karanja niigite ene nyumba iria njikire rũũri-ini megukorwo magikinyio igoti-ini na kuria Akobori meharirie guthama kuma nyumba-ini icio. Turenda kurigiriria giko kiu gukorwo gigithie rũĩ tondu mundu ena nyumba ta eno ri akwa gutire na sewerage system agirire gu contain giko giake broti-ini yake akwa ni manhole yake ni septic yake ya ituura agirire ku exhaust kwita ngari iria ciuka gutahia giko igatwara kuria kiagirire guteo na ti gute rũĩ. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Kiambu Anthony Ikonya ni ongereire kuga ati undu ni ugwati muno kuri aingi a aikari a mwena uyu kuona maya kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Muthe twaimburia mitaro ino yothe thikitwo rungu no twaimburia nigetha gutikage mundu raiga ati ni araigirirwo na tuwa video icio ciothe nigetha tukuona mutaro uria uthiete kwa mundu nigetha tukiuga ati we ni rauta sewerage kana giko gia gwaku ugatwara bara na gutuma githerere gathie rũĩ tutikuga undu wa guthukiria. Oho ni ongereire kuga ati ikinya ni rikuirwo kuri ene nyumba ici aria makoretwo makirehe giko giki. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njeri wa Njoroge.